Wakahinda ka miaka igana na mihituku ukui wa tegithi wahanaga ta nyeki nduru, no riu sekta ino ihana o ta nyeki oyo uria icinagwo ni riua ikomagara, kuona sekta ino ithingithite na muingi ukahana ta mitiganiirie, o tiga gicunji kinini tu kirumirira uthunduri na uhimbiria wa taxi na nduthi irahuthira nenda. Mucii munene wa Nairobi nikuo tucerete kumurika na kuigirira ratiri ukui wa tegithi cia tene na kuona kana no marethambira iriuko rimwe na iria irakua athii manyitithanitie nio na nenda. Ona gukorwo ni kuri aria meyumitie makiuga kahiga gakuru gatiagararagwo ni mai, rugano na matanya ni mwanya, kuona kuri amwe mari matereba a tegithi ici no ni makuire ngoro na magitiganiria wira uyu. Tunanire njung'wa na amwe a ndereba aya maratariria makauga thina wa marihi maria marihagwo thutha wa kuruta kibarua niguo mugwe uria mururu muno uria ugeteirwo kurio na uria wonekete kuhutia sekta yao na gikiro kinene. Tondu riri ino ni ngari ya njua kari uguka haha twari unjire wathie Haringam ngwire ni ciringi 600 unjire muthenya wandihia goro muno oi handu hau ni ngukureha 300 ngakwira ino mbura thati uba tondu korwo ni ukumenya guguo ni guka tubagaini ri ungithire kwa umba tondu ciekuo ni ngugutwana 500 tuthie muthenya tugakiambata no igua ni ngucokoha njukenjeterere riu thingi tiribu ingi na ta uria ndia nyama itindaga wira-ini na ndione thwara ingiguuma niguo itume rigu karugano no tagaka kuri akui aya maratariria ati rimwe ni maninaga thiku cigana na mangikona muthii makiuga mwihoka wao no Ngai na kiria mona makaiganira. Ni tuthiaga thiku icio ngari teno tariu muthi ikuite tiribu imwe ni ino ni ya keri ngieteirio Ngai akindumira ki tondu ithu twihokaga Ngai andu anjua kari othe ona ngithie kuri othe uthiururuke kuri othe twihokaga Ngai agatutumira mutenja tugakona ndire brendi. Ona guo mwana wa ukui wa nduthi ndutigitwo na thutha ni makumbi na huho ndito cia ukui wa nenda-ini uria wonekete kwenyanyia thingo cia sekta ino ya nduthi ona makigererwo na kagereri ka marihi makiro makeni gutire hindi maritikira kwenyenyeka magikinyiriria kuga ogware na muhuriria wayo. Iyo ona thina wayo no bei tondu riu wiraga customer taru akakuria kuthia Kilimani ne bia cigana ukamwira 300 akwira borotini 150 ukarigwo ri ona mungira na atia riu thina no bei peke yake iyo no the main thina uria ni matureheire ni ucio wa bei na tondu gataru kahuragwo muiko miena yeri turacemania na Kennedy Sagide uria wari ndereba wa ukui wa nenda-ini na kuria aratariria akiuga wira mugunda wonekaga wi muingi no gwakinya magetha agaikara ekonotete kuona ndaigana kuona maciaro maria ukui wa nenda-ini wiranagira akiuga muka mukuru acokagirirwo na maithori be ahundukite na gucokerera ukui uyu wa tene sababu hizo kampuni zinakuja na njia ya kunufaika kivyao. Wewe unanunua mashini ni yako, unaifanyia service, unakata insurance, unakata license, commission zao ziko juu, pikipiki inafanya kazi mingi, pesa ni kidogo, jioni unakaa kidogo imeanza tena kutisha pata engine bomolewa. So ni kama ukoloni tu, ni utumwa. Atwarithia aya ona magomeirwo ni mathina kiondo rita mariga matiguthamira nenda-ini makiuga no kuri na athii matahimbiirie ukui wa nenda-ini na acio nio neti ciao iria maikitie iria-ini ria athii marehoka igutega. Kanire nyitire haha ngakua ria unjui ni thimu nduragio ni thimu ona makumbi mangingiha na riera ria wira rirituhe ithuĩ tutihariirie gukunja ibari citu tucoke na mucii. Uyu ti muhwa wakwa ni muhwa wa matereba a tegithi aria maugite maguthio na mbere kwiyumiriria wira-ini wao ona kiria monaga kinini. Ngiribotera Inooro TV ndi mucii munene wa Nairobi, nie njitagwo James Gatimo.